Nĩ muingi hamwe na arutwo kuma mathukuru ma kaunti ya Nyeri makinyitanira ide ukunguiri wa uhandi wa miti milioni 1.8 ni gikundi kia Go Green Hub. Kututumbuiza. Kwa hivyo Murugamiriri wa gikundi giki Fidelis Kanene akiuria thirikari na muingi guthundura njira ingi handuini ha kuhuthagira makara na ngu niguo kugitira mititu. Ni turi briquettes tuthondekaga iria tu recyclaga kuma waste materials, koguo thirikari no yoerere makinya ta macio kana mitaratara teyo nigetha miti itige gutemwo kwa wi. Oho akiuga ihindaini ria miaka 5 yukite maratanya gukinyiria uhandi wa miti milioni 10 gukinyira agenda ya President William Ruto ya uhandi wa miti bilioni 15. Ungihota kufundithia mwana ari o munini uhoro wa responsibility ya kugitira maria maturigicirie agukura ari na mitugo iyo, na by the time arakinya miaka itu miti nitugakorwo tuhandite mingi. Oho kambuni iria ciakaga na mbao igithingatwo kuhanda miti riria ciatema miti ya waki. Yes, tutingika tutari na indo cia mbao tondu nginya ni turaka, no mundu atema muti akai make sure ni ahanda ta 10. Ritana ta riri rikitio ni murugamiriri wa thukuru wa Gitugi akiuga hari bata nginyagia mathukuru mathundure njira ingi cia kuruga andu ha kuhuthagira ngu. Na no tote ku recycle some of the waste product twinacio tondu ni kuri ng'ombe, ni kuri ngurwe, na no tote guthondeka biogas kono no tuteithiririo. Sometimes ni turemagirwo ni ndwa limited finances, tukita guteithiririo ta macukuru-ini tote gu preserve utemi wa miti iyo. Munini wa gavana wa Nyeri wa gikinyanirie akiuga thirikari ya kaunti ya Nyeri ni ratanya ni kunyitanira na ikundi ta ici na njira ya kuhamahe miungurwa. Mbegu ni turaheana tukamahe magathi magakomereria, na ithuĩ turakomereria mbegu icio tukamahe the seedlings magathi kuhanda na nigetha bururi witu ucoke hare wari. Ungirora ta miaka ta mwaka ucio rathirire, ona ti mwaka rathirire ni mieri, njui citu ni hu ndu wa gukorwo miti ni yatemirwo, na tungicokia miti njui icio itingihwa na ihenya, na nikio turanyitanira as a Nyeri County na maundu macio tugutwarithia na mbere. Mweri mugima kuhanda miti tatu gwaku ti kaundu kanene, andu kahanda miti wengi thiu kahanda itunda, thiu kahande mukorobea, thiu kahande muti uria uri handa, na at the end of the day forest cover ni ko increase in the country. Girifotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, jitagwo Wahu wa Ngugi.